Mĩaka mĩhĩtũku warĩ ũndũ mũritũ kuona andũ agima makĩrĩma thungura, kuona ũrĩmi ũyũ wonagwo tarĩ ũrĩmi wa imwana. No rĩu maũndũ nĩ macenjetie na mũno kũrĩ arĩa mataũkĩirwo nĩ bata wa ũrĩmi ũyũ. Ũmwe wao nĩ Alice Wangui, ũrĩa nĩ mũrĩmi na abithaa wa thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ũrĩa ũratarĩria ũrĩa agĩire gĩthomo gĩkĩ kuma kũrĩ andũ a China na akĩanjia kũrĩma na gũthomithia andũ. Nĩ twekĩte research nene mũno na andũ metagwo Chinese na nĩ ndathomithĩtio mũno na ngamenya bata wa mbũkũ. Aratarĩria baita ya ũrĩmi ũyũ akĩũria arĩmi metĩkĩre kũũhĩmbĩria na mũno andũ ethĩ ta Alex Gĩtonga ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ũrĩmi wa makĩria ma thungura 500 mũgũnda-inĩ ũyũ. Ta rĩu mĩtũngi ta ĩno tũigĩte haha nĩ tũtahagĩrĩra mathugumo, tũgataha mai kana thumu wa kĩrĩa na warĩma nacio, na niĩ ndĩ mũrĩmi mũno. Nĩ nĩmaga nacio 100% na ndiĩ ndĩna over 10 years itarĩ ndathiĩ agrovet gwetha ndawa na mathugumo macio twendagia rita ĩmwe ciringi 100 kana 200. Reke tũ engage mawĩra marĩa tũngĩhota kwĩĩkĩra na moko maitũ kana ũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩĩkĩra we mwene. These rabbits citikoragwo na wĩra mũingĩ, ũngĩenda o ĩmwe kana ithano nĩ ikũhota gũkwandĩka na nĩ igũkũhota gũkũhe ajira. To nginya ũthiĩ wethe white collar jobs, no ũke haha ũguo wanjĩrĩrie rabbit yaku farm nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Kuona ũrĩmi mũingĩ ũkoragwo na thĩna wa wagi wa thoko, Wangui aratarĩria atĩ ona nĩ kũhũnia araremwo kũhũnia thoko ya ũrĩmi wa thungura. Thoko ya mbũkũ nĩ nene mũno to ona tũtihotaga kwambĩrĩria tondũ nĩ nene mũno. Twĩtagio nĩ supermarket, twĩtagio mathibitarĩ ta Outspan, twĩtagio mathibitarĩ mangĩ, ona andũ gũkũ roko nĩ marĩaga. No the problem nĩ atĩ andũ mareherwo moka kũgũrĩrwo mendagia ciothe. Wona mendia ciothe alafu volume andũ makaga kũrĩithia mũno, that means tũtingĩhota kuoya order thĩinĩ wa supermarket ona kana thibitarĩ ta ĩyo. Thĩna mũnene arauga nĩ thogora wa waki wa ciugũ, ũndũ ũritũhagĩra arĩmi, na akoria thirikari ĩnyitĩrĩre arĩmi na waki nĩguo mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ ũnyite thing'a. Gĩtũticaga mũno nĩ structure kana mwakĩre. Mwakĩre ta ũyũ wĩ goro mũno. Ũguo noguo arĩmi maremagwo nĩguo mũrĩmi ndangĩremwo nĩ kũrĩithia tondũ ihĩrĩaga hay na pellets. Onakorwo nĩ arĩa me gĩcagi tũmeraga marĩithie marĩithie na mĩrĩo ĩyo menayo rĩ na maria macio menayo na mboga icio rĩ, make them dry ciũme, cioma mbũkũ nĩ yatuĩka satisfied. Nĩ manyitanĩire na mũkawa ũyũ nĩguo kwendagia nyama ciao haha na andũ makagĩa mweke wa gũcama ũrĩa nyama ici iria aingĩ makoragwo manyaraire icamaga. Na nĩ soft, nĩ nyama njega mũno, na mũndũ ũtakũhota kũruga no oke one ũrĩa ĩrugagwo tondũ nĩ mahotaga kũruga nyama njega, kanyama ũkũrĩa na gakima na tũboga, na nĩ handũ hatheru, na nyama ĩyo ona ndĩnungaga, tũiguaga nyama ya mbũkũ nĩ ĩnungaga no ĩyo ndĩkoragwo ĩkĩnunga, na koguo nĩ nyama njega. Thungura nĩ nyama njega mũno na nĩ iteithagia mwĩrĩ tondũ ti red meat, na ũgakora tene ona rĩrĩa twarĩ tũhũni nĩ twarĩithagia thungura na tũkĩrwo atĩ nĩ cia andũ arĩa matahotaga kũnyita gĩthomo kĩrathi. Na nĩ ingĩra yuthi na andũ othe macokerere ũkũria wa thungura tondũ nĩcio nyama iria irendekana. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.